the wife did not take it well. Ndĩrenda kwĩra andũ nĩgetha maikare makĩmenya nĩ atũkoragwo nao. Gũthiĩ kũmũthomera. Yaputirwo tutaci. Mathomanagĩra ngari-inĩ yakwa. Ũkaigua. Mũkĩinũka. Nginya ona nĩ agĩkinya andũ tũrenyera mbũrũ tũkĩona mũthuri ũcio nĩekire ũru. Andũ support mũthuri ũcio. Ndiamũsupport no nĩekire ũru. Because nieto I got to the tena no ya tuyo tunina na hona ri ndaregire kwamba gũkonsult mũtumia wake nĩkĩ kaitare amutumia kake arĩa tu ũrĩa sabu kũu aregire kũmũkonsult nĩkĩ yala ni ke dia andu tuthie ni ngũgĩthie njigwa record ndina hona ũkoraga kwarĩrio ngwamba kũmũria te jetie irio ingĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩro mawaciana ciake ona ti ũguo we ciana ti mawaciana ciake we mwana wake Thikĩrĩrie. Thikĩrĩria. The bone of contention. Yes. Yari simply atĩrĩrĩ. We tondũ nowe tu gatagatĩ ka andũ acio angĩ othe ũrĩire thani igĩrĩ-rĩ. Ũkwendaga kũmonia atĩa? Ũkwendaga kũmonia atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũcokerithirie. Gũtakĩrĩ niĩ ndagĩcokerithirie. Tondũ wahũnire. Na athuri acio angĩ cionia magĩcokerithia. Tondũ nĩmahũnire. Ona nĩ akinyira andũ ngera mũtumia ũcio nĩ arauga wega. Amba ndamukuita ingiamu support. Ũkaigua mũtumia ũcio akiuga rĩ oragia atĩrĩ man Simon na nyina wa mbũrũ nĩ gĩconoko ta rĩu andũ arĩa mangĩkorwo hihi ũhoro ũcio nĩ mawonire rĩ na maũmenya rĩ na nĩ maramenya niĩ ndĩ mũthuri wao na githĩ to maige ndimũheaga irio na wone ũraigana Simon mũndũ ona nĩ mũnoru gũgũkĩra ũkauga nĩ waĩ we nĩ kaũndũ kega angĩkorwo mwathiĩ handũ na mwaikara thĩ na nyina wa ngarĩ-rĩ okorwo nĩwenda gwĩtia thani ya kerĩ consult her na nĩ nitanahũna na nda nĩ yakwa na twaheo mũndũ na tiwe ũkũngĩragĩra irio we tinda ũkĩgamba hau we gamba tu niĩ nĩ ũgĩ ndĩrakũhe pouring wisdom to you. Consult her. Safi na mitambo-inĩ ya Kameme ka mwingĩ nĩngetwo Mam Simon niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka ti bado nĩ wanaume ona twahinyĩrĩrio no nĩ harĩ arũme aingĩ mũno mathikĩrĩirie ground yes maiga maũndũ maya mothe atĩ indo ciothe nĩ cia arũme ng'ũndũ nĩ cia arũme nĩ hanyu ndĩrenda thayũ wa ngoro ikarai na ng'ũndũ ikarai na indo icio mũraria ikarai nacio ikarai nacio ona ngari ikarai nacio thayũ wa ngoro muhimu thayũ wa ngoro ugakorwo nĩguo tu kĩndũ kĩa mbere in his life after kusikiza nini ground after kusikiza ground yes ito nĩ arakĩigua mwena ũyũ wathikĩrĩria nombu mwena ũyũ ũngĩ nombu mwena ũrĩa ningĩ nombu mwena ũyũ ũngĩ wa itherero nombu araigua nombu akaiga aha na nĩ kũrĩega marekagĩria kana nĩ kũrĩ marekagĩrĩria na gũkũ igũrũ mũndũ agĩthiangĩte ũgakora atĩ mũndũ ũcio nĩ akĩte mũthuri ũcio nĩ akĩte kanyũmba gake nĩ agũrĩte kamũgũnda na gaka na agakorwo ena family ithe tiguo agacoka agakinya handũ akaiga hapana ndĩrũkuona yes akaiga peace of my mind yes nĩ wareka atĩa nĩ ndĩramatha rĩ no hena crop ĩngĩ ũkĩte na nĩ koretwo ĩgĩthikangĩrĩria ĩkaigua ũrĩa ground ihana ndere yaga ona ndĩkona wagi aca andũ mehũmba ithe ũrakira ũkaigua mũthuri ũcio nĩ atonya gũkũ nyũmba ici ciĩtagwo apartment yes icio iguaga na nĩ anake icio iguaga atĩ irauma milioni 5 agathia geka atĩa akagũra manyita akagũra arĩkia kũgũra akaiga esawa akaiga gĩtĩ gĩake harĩa gĩtanda gĩake harĩa ga TV gake harĩa na tũmawĩra twake manyita kuma hau rĩ ndari na maũndũ macio maingĩ aca arĩthiaga na kũmũya karũmarũma karĩa arũma ndari maũndũ maingĩ ona ndũkaigua ĩkwĩra atĩ mũkeria atĩ gũkũ atĩ athuri arĩa mokaga gũkũ atopkea atĩ akĩhũra thimũ cia gwĩka atĩa atĩ mĩgũnda akinyire kũrĩa athiaga itĩndai na kũu mũkĩũrania atĩ mũthuri nĩkĩo ũtarĩ waka mũthuri atĩ gataitũ kebata itĩndai mũkĩgamba na kũu itĩndai mũkĩpiga kelele na huko wena sale agreement sale agreement
agacoka guku gatagati-ini kwi maundu maingi muno marathie na mbere muthuri utari uramenya anake acio by the ni macokaga maka-approach airetu akamwira ndie ndire no ndungirenda ndirenda mwana omwe tu akiru kingi ndirenda kana ukagia ngi cio ni thina waku ni ndirenda mki mwana omwe just one shout just like that na ningutikira ki mwana ningutikira kia anyita kagia mwana uyu umwe mwana ucio ni ari mutikagira kia ni ari thiaga akamwona and all that, this is my dad and all that, na ni aramuthomithia ndari na maundu maingi no ti mutumia maikaranagia na ti mutumia ati athiaga ati muthuri athiaga gwake bata ni mwana makarikanira uria arionaga mwana uguo tu just that kakira ngori atiriri katwari ng'ombe atia anake amaroka na yairi la maedia matikere maedia moto ego ngere kamwe ri urangagana na ithano na ndakwiria ciana ithano mwaka umwe koragwo imiaka igana itano mwaka umwe koragwo imiaka itano riu nyamwireretwo Jabari kuria twitaga Tatu City ri ira itagwo Jabari ri ndibe riu ungiroya apartment kuu anyita tondu nyina ngari mogeire nake kana gaka kamwe no gicogo ngimwira eikarie kana ndi uri thia gwika atia kurora ndi uri arrangement ni nguri turi either ni gukandi ukaga gukona gakinere hatugacemanagia exactly ni he mwana wake ni hari mwana wake ati hiko cio nginya na birthday ndi huragwo ati na mwana ucio akinyiti ni arakinyia miaka 12 riu tha ici ungiarukia methagwo matu mathondwe wi gwaku na wina turaki kuma nja ni rorio wathie ku na ndona sabizia ngari omotigire ciana ici na ndona sabizia ngari maiga makia ukaha ndukagura eci ni okure ngombo ethi ngombo ethi magukuya ngombo gage no, I want to go ikaire. Yes. No, there is a guy and a man that I talked to. Yes. Yes. No, man, I'm I marorete forte. He's not married. Yes. Yes. Ti horo wakuragia ati guy 50 by 100 ndirauma kiaga ko. Ona ndari kindu takeu. Asa. Ndari kindu takeu. He has invested in shares. Yes. Yes. Ndari horo ati anga kuanga cia thiria anga cia ikurukire. Ndari ngano icio. Yes. Investment in shares. Mundu ucio ndari maundu maingi. Ndara twarithia ngari ria njaga. Ndari na maundu. No by the way ona tigani cia na icio we by the way ndugire na ndege. Wenda njike mathabu. Njikala thina karamu na karatani. Ebede uria bithi mwako ukire na ndege. Andu manyire ndakweria cietagwo hard truth ngutiga okirikia rugano nyamenyi ukirikiri uhoro ucio ndaiga tuikare thi ndoka tene tuikare tuike mathabu yes. Guys who are living on the fast lane. Yes. They don't want any commitment yet na mundu akacia thire cia ikurukia ati mundu akumuria ati te urokira thaa cigana. Asa matirenda na ndo icio maraikara mitame uraigua maikara ukirimani nikuo maikara backgrounds kuko nikio rona riu Tatu City nikuo mari nikuo rona nyumba icio nicio cia mbiririe gwa kwori tondu urathi ukagura nyumba ya milioni 6 two bedroom ya milioni 6 ugacoka ukaheo parking igiri yes and you are just there you are good to go ewe tariu ukigura nyumba te ni urona nduiganire bedroom igire gwaku no muiganire mundu akurithia mburi agukoma arithia mburi ina nguku ina bata na ni urenda muti ugutua matunda na marigo maria njona gokigetha ugirira gatege ugikua gone karibu Kairo kamuna turare raji na nyuki njoke nyumba thie ndikalukale kitondera kirutira wira nyumba tondu na guku ndugikinyona yes na woria mundu ucio akwira ukamuria atiriri nduigua wiru ni what I'm busy man ukamuria ati ndi ukoragwo na girlfriend akwira no I don't but if I need a female friend they are all over kwaja kwiraga they are all over
Na ndo yani uigwari uiganeirie uguo. Ndiko ke muno. Ndio ke sana. Yes. Ndio kira tumathabu twake mathabu mekaga. Magakwira na ni moko na ni ma. Kurumira aciaria kuona weri. Ando ta uthirire head. Uthirire your head. Ondo irio munene twa kofia ukofia. Mundu ucio menye atiriri. Koroni. Tiga guo. Wabe menye mundu ucio. Ndari handu in his life. Yes. Akanyita aratake. Ate mamutware ate mamumagarie. Ate athie kugura mundu. Asa. Ndari. Na ciana nacio. Na monaga mundu cio andu acio especially tondu ona guko social media makirikuo ona monake hingo ya birthday ndonage kiro maundu macio te manene tondu ndugweterwo ciana cia Saimo ndo ciana cia Muthoni ndo ciana cia Ng'ania no we tu na kana gake ukamona maikarite handu makiria mukawa-ini akauga happy 13th birthday my friend. Yes ewe orenda gutindiria mwanake ngina ndore nyamu iria ciumbukaga iguru tondu nake mwana ngwa arari kuria kwa ngoni kora umekirire bouncing castle na umekirire kinya bouncing castle tondu estinyi mugutha yothe gwaku ciana ciothe cie kou so wewe nakura maisha na muturire mathite macenjetie muno urathio cenjetie kabisa uraigua makivia kiuga ati hau arume niho turiri tiho asa ni hatirukite athiete hacenjetie mdogo rega tukiuge ati acio makiuhigite uguo me kurathimwo muno no wega tondu ihinda riao ithuĩ tutire box-inĩ ĩyo ithuĩ reke tũng'ang'ane okũrĩa tũkaumirĩra coka mũgakua mũcemania mũcemania mũndũ ũcio ũkamũria nĩkĩ wekaga kũrĩa thĩ agwa ukamwira niĩ nĩ kũrera nake akakwĩra I live my life nake ũkamwĩra atĩrĩrĩ ona ndakuire itarĩkĩtie ekamwe ndatigire hau no I just live my life ete ndaikaria muturire wakwa ni ndawikaririo na kwagiriire yo kaiga ati mundu ucio mundu mukegu muno ucio mundu moru muno te agire o mutumia angihikia agire family ndari na family no ni arari na kana kamwe ndari na family no ni arari na kana kamwe no kana kaiguaga handikagwo atia muthoni mandikaga atia hande hakiria ha murata adu nyegu ama it was somebody a close friend something that the way they phrase it ya kuga ndarari mutumia no arari best friend ndarari mutumia kogo mutigagithie mugiciragia ti arari mutumia nikio handikagwo mutigeciria arari mutumia na ndo matigeciria gauka kuga ciathire cia ikurukire na no hakandikwo arari ithe wa son yake aretagwo akandikwo hau mambo inaendelea ikichemuka mdogo pole katwerorere ithuĩ tondu haria tukinyite tutigite tu hagwikira macicio nigetha tukona wega what is happening what is happening mundu wakura mtu Meru niko na mtu. So how those two governors labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Bere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana. Mimi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti huko na mali kuja ujiunge na sisi tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together and also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared, because pale wale Murwadikili waliweka wakapata kura 70 hapo Olkalau 28. Sasa wanaanza kulia DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. Uguthiite wega haho urikagia ni ho thina ukagira wamba twarithia wega acoka wena ningi karonda wonura na nikakumite ikahakitwo nginya mutundu gakoma na mukinduri na GB gakoma riu nikio ati nikio oya gikoni kiu kiumu wonura orimwe ndugekeririkania mundu riu ningi agire na kura 28
But you see, no, there's a fact is igoro muno hau. Yes. Ate we build kiama gia guti horo wa zoning. Yes. Ate ino ne area itu ko mutikale he mundu wanyu. No hare igoro ni hotu. Yes. Hare tukarugamia mundu umwe tuiguanire ithuothe. No guko kongereke tumenyane. Wacha tumenyane huku. Or may the best candidate win. Of course. Yes. Na ugithikiriria hau bera ri. Ndio kana bera kana thutha kidogo ri. Ne ugire auga atiriri rigathe uga atiriri. Tariu okoro ni muthenya wa Saturday ri. Ndekire micemanio etandatu. No anyita. Inyuire mwikagira press conference mikawa-ini. Yes. Igirai kuri andu mundu endie kiama giake. Mundu endie kiama giake. Which of course I tend to think by the way ri. Ni advice njega muno. Very good advice. Yes. Ati rekei tucemanie ground. No anyita. Na ciama ici by the way ri ona no meke ona micemanio me hamwe. Yes. Atira warogama kagade wa PNU kivuti arogama kagade wa bus. Yes. Mundu gwitwa uria ungiarogama kagwa na niende wakena tone ragwa atiriri kana undu uria wa fatana ni umwe tu wanyita turongoreirie just one thing. Yes. No riu ri ona ni ndira understand ona kava mundu gwitwo eta wacha uyu Muturi acha uyu mugithi oreko Matiangi aga kava Matiangi tondu Matiangi akunegenagira gwake ngari iguru aya marari rungu rwa kamuti makinegena mukawa-ini bari mukawa-ini na magetherwo handu hega na liko horera andu a media thimu ukaihana mukawa muna no Matiangire na nikiva I think it was Kibagedi ne thikiriirie nyamu yo Kibagedi no oraria na agakira munene wa DCP Gachagua maundu mari yake mwirire. But the point is point yakwa ni atiriri I would rather mwaririe mwe ngari iguru no anyita mukiaddress arumiriri anyu handu hakugira mukawa-ini still mukiaddress ti arumiriri anyu mukiaddress Gachagua. Yes. Thie nginya ndigane naroko kana Kajiado. I think ena micemanio ya Kajiado. I tend to think so. Yes. So agetugi atiriri ucio ni smart boy. Yes. Yeah. And, even when talking to those guys yes. Kaudu ningi mahurwo riu na one touch. Yes. Ukai kujeni kuthi muingi-ini na inyu ukai kwe muingi-ini rekei tumuone. Yes. Tikwaragiria nako mikawa-ini nako. Yes. tondu ndingikorwo ati utari guo roga gacio ne athie ku Kajiado kana Narok o kuria arathie athie ahure mucemanio thiku imwe thiku igiri andu Narok macoka mauga ati guku twina kiama gitu turenda ati zoning na marariria mukawa-ini asa marugire atiriri kira matura muno ri marugire ati Gachagua athie na guku Meru ri aramerire mahinge twama twao ciama ciao wanyita. Yes. Matonye DCP Gachagua mera atiriri democracy ri ni gwikira mundu kira mahali na ni ri ona ndiriga andu mahinge ciama cio ni ndira andu maigire DCP. Yes. Wanyita tondu ri ni ihinda ria kuhana nditiguo. Yes. Na ri ihinda ria kuhana ri ndiroka nguhana nginya hanyu ingitikirwo ri well and good. Yes. Wanyita ndaregwo ri Soviet nditiguo riu ri aramera kamera atiriri Meru ri ndingekira gavana na kiama kia DCP wanyita na kuria kungi ebu ningekira na kuria kungi ningekira nitugekira andu a DCP na inyu murugamia andu anyu okundu kou no hare iguru ri hau ni turabatara kwarire tuiguanire mundu umwe na rauga ati ndi hanyoteire inginengerwo no sa igakunengerwo ri anengerwo mundu nginya support ni tam support misi na ubaya na merio ni miega hiyo ni merio miega yo ni merio mikinyaniru guguthiete andu akange bakati akange mamuthoni kuria kwanyu ne kio we guku kotane kindu urenda Kai boyfriend no yare yaku ya gwikiria ate ai Ngai ninde wa Jubilee ore nyumurari na andu botegera areta gwate mundu na wanyu kegwa eta wojindia kegwa aya kura magana mere atigetie igire yani na 98
no maraikara makiririkanagia Oni acinyinya muno auga ciarä mä rongo kenda na kenda kå rä a oka irarä marakia mä rongo atiriri aya å rä wa Jubilee okay no wega no rå korwo boyfriend yaku nä gå korwo gakorwo gä nawe wä ciragia atä maå ndå nä mega ndå especially no korwo nwe wa må teire rä u andå akwanyu kangä maima wa må nyoro we nawe raiga å rä wa Jubilee kå u ti kå rogå andå akwa othe arä opinion shapers tondå gå thiä te opinion shapers maå ndå marä a ma bata na me igå rå må no ranyita ndå roneka no kå gä ra macani wä hau å guo akä guo gwä tagwo uchawi uchawi tåkwambia gå tuä ria I will start doing my investigation menye nä kä what went wrong ndä reciaga må rå no akamå thoni wa gateire gakä rakara må no gakä rakara må no nako akiuga we nawe we maå ndå mothe ma bata na mathaa marä a gå korwo quality time yaku rä spendaga na kå rå ra estate atä nä woko atä nä woko your quality time when you are supposed to be sharing coffee with the other gender må kä nyua kahua kamene kahua karä kå kaumä te kega må kä aria å horo wa your future mathaa macio må thoni å koragwo å kä å rå ra kå rä a estate ciakwanyu kå rä a twä raga wonaga mataa makanaga makuona makahora wahä tå ka kå u kwä andå nao makorwo magä thondeka their future and you are just lonely there washing and being washed it must have been a very bitter ex kana nä arä maragä rio nä mekoragä rä rio nä å rä a maragä rä rio nä å rä a nä antituruve na ima gå kå må thä na nä kä tå tanacemania okay ndamwä rä te ndenda session antituruve omwandä ria kana akwarä anjarä aiguire auga atä rä rä mä irä ti wagä å ka gwaku ndå kana mboe kä ndå ä nä mahandå hau rä athuri arikarä tå marabatara gå tarwo no maheanaga mbeca iria nyingä nakaä å gä å ka må ndå agä å ka gwaku no ä ona må ndä ramea nä å rä kå ndå rä a ndaiguire igä ra aragä ria aya rä u rika rä rä a må thoni nä o nä aya tondå tarä guo må thenya nyonire ugä te atä nä akugaga atä å gä korwo na x å gä korwo na boyfriend å ratinda agä kwä ra å horo wa å rä a arä na ex toxic menyo nawe wä toxic in waiting atä å gä korwo na boyfriend uratinda akiaririria uhoro wa ex wake uria ari toxic menya onawe we toxic in waiting we ex in waiting uria kauga wari toxic nie by the way ndiciragia arageria ndothe tondu undu ucio andu aria njigua magiteta guku muno ati mbeca cio ni irarirwo ni hikinyo na atari athuri a miaka 45 kwambata acio marageria baini no igore uneto igiarari oro wa mai rika ria koi wa murera kwambata maikara haria mera kuria wa thogori rika riu atuvanare arageria muthoni ne aria uri maraingira thiini me ndugu-ini cia kiwendo maundu macio marakatia abroad betagwo abroad across mara ni musumeno inakata pande zote mbili athuri ni manegenete muno manegenaga piu kamuria no ramurutite ku kaigwa kwira kumuruta ngamuruta na ni muhiki mari na muhiki ungi njui kamuria kora tumite mbea cigana ndia tumite nyingi ndatumire 2,500 na akiaga guka ndokire na riu no ucokire kumuhurira ringi ndakimuhuragira na ni akihoririe thimu icio nä cia maä-inä iria cicokerwo maä-inä onjohi we ngå kå nä hä ire ratå mä ra må ndå 2,500 ndå ragå rä ra onaki kawe å tarä wothageria må nyaka we ndå rä wothageria må nyaka
Yeah, kuringana na njigua ati Truvera reka ndiramwirite ndirenda session session thie ndimuthikiririe mundu athia kume mathira make kamuthia kwaria thie ukamwira kaguthia ukiaja tena kasura wona riwa tiriri muthia kwaria ka muthia mutana ese tukathio kamula kukinyeria hanginyite nie uria haguthiite ni ngoretwo na ndugu ya kiwendo na muiretu twikarite nake mwaka umwe na nuthu riu na ni o gwakinya weekend ri anjiraga ati ni arenda guthii kwao gicagi ngamutumira mbeca cia gwithie gicagi no ndamuhurira ihinda riu riothe ri ria weekend ri ndoyaga thimu yakwa acoka kuhurira mandi rucini kunjira ati ni thimu yake arathirire mwaki kwao gicagi na kwao gutire thitima riu kansora akamwira atia akwira atiriri muiretu ucio weekend iyo nirio akoragwo ihinda na boyfriend yake no ko boyfriend yake ri monanaga weekend wewe wa weekday ni marihagia ni icio makeaga thi atio ndo agweciria icio ni kuoya thi icio ni gukioya thi icio ni iria ciĩragwo atĩrĩ akĩrĩko thomere makwa mathomeire icio ni iria ciĩragwo bata nĩ ũkorwo na t-shirt ũrĩa ũrahĩtũka ũgũthiĩ ũgathomere kwĩra mũndũ ati girlfriend ĩno yaku mũtacemanagia nayo every weekend ĩkoragwo kwa mũndũ ũngĩ akoragwo arutaga wĩra rĩu wiki meciria macio gwĩciria gĩkĩro kĩu gĩa gwĩciria nĩkĩ gĩgĩtũma akorwo atĩ agwĩtagia mbia weekend na mũtionanaga caitani orake no agĩkorwo akũmenete mũno agĩkorwo ndagũkunyagĩra caitani aikaraga agĩkunyagĩra andũ kũmenete mũno na gũkunyagĩra kũrĩa mũndũ arathiĩ niĩ ndĩrakiugĩte atĩrĩrĩ ndaigua ũhoro ũcio ũngĩgĩciria nĩ wega no njoe session nake nĩgetha rĩrĩ ona andũ aya nao matindaga makĩgambagamba gũkũ na nĩ athuri na maikirie mĩaka rĩ ũkarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ararega gwetha mũndũ serious nĩkĩ na andũ serious makĩrĩ kuo mũndũ ũtangĩrĩa fair na ti mũndũ ũretia mbia nĩgetha oke nĩ mũndũ ũkwĩrehe na nĩ mũndũ ũkwĩrehe wanaruona na makĩrĩ kuo ũkinyĩte mũico otire muti atakiumba mundu tamakagio ni rithi na ti mundu wa kuria ati angacia thire cia ikuru no thimu tu ni turo mothe tu kuoneka weha kuria kiu ni kio tu mothe ni kuoneka handu aiga kana acaga kuria weha haria tucemanagia wakire uniguru etago uniguru ka friki aguria weha yes ukamwira ndi haha Thika Road agora reke ndikie kaundu ndireka in the next 1 hour I'll be there ndomira pindi ona ndagwetera ati ne ukurira rita gukuria ugire ni ti andu ati uiguage ati mundu aikwira ati anga ndumira mbia na hindi o mundu ria riu uraruta wira ucio wa gutuma mbia ri mwana wake ri wa muico ri ni hindi areka form 4 eno eraumwo ya muthia na ni aratuma mbia ukarigwa atiri thiini wa ugira wothe Ngai amwete agakinya hau amumite okau gakumenya ati ni abatire gukurohereire thiini kana uria kwiragwo mundu uria arathi agikuraga niguo acokaga mwana ngiyaki mekuo mundu ndagire gwetia fair ni gukuri wa mwira muonane no ukuria wi ha mutumire pi agoka mugaikara na ndari undu ngerenda kuigua koroni ira ukuhiriirio oyo tu na oka kwira by the way na oyo asu ni uranunga wega umuthi mugaikara hau mukaria atumbukiza tondu acio matikiaragia kiria matikiaragia githungu yes acio ne ukwira kaune kariku tende tomazi tomazi kaune kariku tomazi tu ai garathi umothe no anunga wega umothe ni kare gukau wina kokari ati wina kokari ni asa ke nyumba ndio getagwo ati ari to ndigirikana ritwa kau ge sawa akura kau ge sawa ndio kuona ni gwikirite kindu eka guku ga gutharukio
Wakere tondu nie hotete. One. Eyo kamuria te ndukoma kunywa kindu. Jaga kunywa. Ndiye ndingĩamba kunywa kindu. Itarite. Aya ndukamba kunywa kindu matarite ni Muthoni. Nigetha acoke atahike githeri hau. Andu kia korete kia githeri mwitu. Akorete githeri kiria gikiragwo paper bag-ini. Kia munyore. Kekurite. Okaune hambĩrĩria gũseti standard. Na ũkaũseti standard. Yaenda kunywa manyata. Nake Saitani akamwĩra we ndũnjũĩ we. Akanywa habu haraka. Gakagũthambũra account. Kana gagetambũrũkia hau ũguo mbere ya athuri. Okaigua mũthuri atĩrĩrĩ, kaũkire na nyamũ ĩrĩkũ ũmũthĩ? Ohoro wa mundu kwira tari ungiigua ati ngirite ngai ngaiguaga ati uheririe nyina wa ngari anga wathie kwa kani turonana ngacoka unjiragia ati na he mundu ngwitite na ndatumira mbia ndari araki na ndiramenya niki tandu ona ndagehura thimu yake thabari igiri ndikeka ni network ka ni kuhoria horithi ria mbere hurire agakuoya yakene ndahora ndaigua ni muteja hai really kurigwo what is the problem with you? What's your problem? Yes. Tondu riu hau ni ukire ningirite hau umepita hapo ati kuiguaga ati mundu ati anga ukumuikagiria mbia nigetha uke ndio goizi mundu akuria wi ha Maru marogire na aya Muthoni ithuĩ haria tukoretwo na andu mena they who can honor na ni ukiona hingo gutiakiri nginya nduthi ici nyingi na kihingo ko ni guka ni tegithi kana agioka na matatu ni no kabaire agaikaranga tondu ona andu mwirigite ni muguikaranga tia ya nyumboka na nduthi ugacoka kaigua era mundu wa nduthi na wikare wi seti ndukahorie thimu na ikaigire goka kwira mtu wangu wa boda amefika ukamuri na kwani unaenda umeitwa na kazi ni yako kwa nyumba agwikira mathabu ona ndariona ndariona kama akure ndo kuona maru mathigithiete o magicenjetie na ndikio ino ni ngukiuga wa gutumania yake atia nyatume tondu gutihananaga kwi matumaga na magokirwo tioda marugithagiria we matumara mau aikia no gokirwo na gukiria yangi riu agukiuga hatikiri undu tanga njogu akania kawega koguo ri gone namba ni ndatharia na namba yake kathia iro ndonete matwarite uri ungi igoti-ini ndikanonire gukira igoti ria kibira amutumire mbia akaga no cierire jaji akimwira kira jaji ndireke nguteithie ngwire haria twambanirie ni muiritu uyu nigetha tukinye ha gutuma mbia no anyita meciria makwa na ngoro yakwa yothe ndaminengerire muthenya ucio kaga akiri wa mutumire mbeca cia ndamutumire 4,000 auma kaka Eldoret ndamutumire 4,000 alafu acokirie akihoria thimu horia thimu jaji agitua cira na agigitua Muthoni mwemenyerere muno mutugo ucio mwerutire wakureaga mbia cia andu mujichunge sana na mundu no akuigirire onawe weci andu othe ni makwendete muno guikiria mbeca na tikika na ki acoke ugete ni kwarega na tondu mutari kiriko ndugukiuma ati tondu nuona mbia na hihi no ukiremwo ni gucicokia iria iticokagio na ni njirute ndirafa utumanite ni njirute ndirafa utumanite agotumirwo mbia wacoka tukaiguaga haha andikitwo ni wende toreithiaga popular kameme blogger tuoka tukenana kata mundu ito ndarego ka mundu aturehera macani ma gucokia njuire ka kurathiri atia aiga baoine ato mero ni mundu 5,000 ate araria guthie tukorania ngai na niguo maonekaga tatari nginya na kanua kangiri akindu kia mundu oje no ko ni kuigirirwo mutwara igoti-ini ndeto ciake ciatinda guko mitandao-ini igithiururuka igoti-ini ndora gwa Paxson
You should be very careful. It's not everybody who loves you and who like you. There are people out there who can be scheming. Arumani agena ono igwa ginya na waya makiuga kwina andu matumaga mutarikaniire ati ni muguthie riu akakumbugia hau akambiriria gugwita riu tondu ni gutumira mbeca tondu ni gutumira mbeca riu akambiriria gwitana rumena o mathiaga ikigo mbeca mbere ni gatuma mbeca mbere tondu mutambitie kwaria mutambite tondu moyaire kana mwacamanirie handu mugicenjania namba maito ni utunganite tocio guo ni ula tungika Odore wala mundu wa gutumira nducemanĩtie na mũndũ ũngĩ gũikia mbia mbere nĩgetha mwarie nĩgetha wakwĩra harĩa ũngĩmũkora ndũgĩthiĩte mũndũ ũcio wakorogire no nginya tũmwethe gũkũ airĩtu nĩwaigua kataraiga maratũmĩrwo mbia mbere nĩgetha mũndũ one handũ ha kwambĩrĩria conversation no nginya twethe mũndũ ũcio atucokie mbia iticokagio ũyũ mbeca icokagio mwaria no cio waigua nĩkĩ ekugaga no ngĩigua kwĩra ngũtũmaga mbia icio na nĩwe wĩtagwo ng'ania nĩ niĩ ngũtũmagĩra mũndũ wĩtagwo ng'ania Kai lakini unaongea poa ni mimi asanti oh my goodness what a nice voice thank you God oh my goodness God the devil is not a liar thank you so upiga tu Safaricom uambie wa reverse madam mureke mbeca icio cikare hau thimu-inĩ yaku ikaga atiriri riaga ciringi 500 muthenya 500 okay fine it was 5,000 yes 5,000 that is 10 days na uendelee kuniombea Mungu kwa sababu in another 10 days I will still make another mistake. Thank you. God bless you. Wewe unge pesa tele icoka. Ucokie pia. Entertain modo na kanua no idori. Atake utaikithia. Ndogomera gere kwa Safaricom. Uramucokeria atakite ndwe ni akukiria transaction fee. Kani ukurenga? Angikora ni ramainito gukieheria icio mucokerie mucokerie balance na ni akwira uikare nacio wa mwira ati hiya kana kwira ndagutuma kundu kungiahitania wa mwira arivasi we kana ndukwenda gukinya conversation ine akurira kwire ni agutuma ya mundu ungi tunamrudishia angikwira ndarenda ucokie kwi andu makona mbeca maigua thauti ta icio ri agatiga akagutindanira nacio akwira tu wagikurathima cia rwa mundu ria witagwo Musikari Muimbi Kakamandu ati augaga wega ati ahurirwo thimu agicoka akigua thimu sauti tu yenyewe kasikia nire inaweza toa nyoka pagoni amwiraga we mugeria ndoro waigua ndogugithina ona ko wa gucokia mbia ri ona tigo guo angikorwo no turigaga ati tugathie kurugama mwera wa twamukire indo ri tugakorwo mwena wa gutwara ona hatire turengithi ona gutwara hatire ni roni reja mbeca kai le bawa ya diweki boera chokia nginya mbia ni ndega kuiguo ati unamrudishia atakire we agutuma acoka akwira uikare na mbia ati okoro basi ni gutumagira mundu ungi no riu tondu ciagioka kuri we ri ndakurathimira ici tondu anaigua kwi andu managia na girlfriend githemba kiu yes na ageciria no agwira mwena ucio na akura ni ndahitie na namba imwe handu ha gwikira 6 ndekira 3 na akwira atiriri is okay you can spend the money wacha nitumie mwenye kwa kwiria kwanja riu arakwira go spend mbeca ni undu wake uri ati ndaigua thauti yo yaku wacha ni save hata hii namba yako gutuine ri njaga ati tena umesema unaitwa nani ucio ingimuhuragira hwaini itana koma kamwira nimekuja kukususera ndio ulale ulisema sauti yangu ni poa andu marathondeka mbia na maundu mori muto TikTok
Kwe mainagĩra andũ magakoma na matimoĩnĩa. By the way, ndironire there is a profession eretwo ati kwarĩria mũndũ. Of course it's there. Yes, I have a friend ũranjĩrire ati guo wĩra ũrĩa arutaga. No, and they are making a lot of money. A lot of money. No, nĩ atĩrĩrĩ. Thĩna wayo no ũmwe tu. Nĩ cokaga rĩngĩ na rĩngĩ ĩgatwarana na ĩngĩ rĩu. No, they are doing it professional. Nĩ twaranaga kũndũ kũingĩ nĩ twaranaga nengi. By the way, ugakorwo you are just contracted kwaragia na thũngũ. Yes. Just call. Just if you are lonely, just call. Yes. Yes, we can talk about anything and everything. Yeah, we Kenya. Ukaria tu wira waku turokwaria. No riu thina ni atiri athungu acio nao macokaga magakwira riu ukuria ka wi wika. Ucio nati athungu. Ni Kenyans. Ne bakiri arwaru Kenya. Ore tureri. Ni Kenyans. By the and she told me she's making a lot of money. Kwariria tu mundu ati muka ati wahayana namba yake hau. Yes. We ukamuhurira. Ukabiria kumuitururira. She doesn't know you. Yes. Ukabiria kumuitururira. No cio ti antitruvena. Antitruvena maragia na ngata. Antitruvena ni wagutarana. One mundu wa guthikiriria. Yes. Riu akanjira muriru akarakara anti akunia most rene men aria makoretwo ringi ihiko-ini magakorwo ati matingihota kwaria me ihiko-ini ciao. Riu amaheaga ta shoulder ya wiiturure umuraindi kahano riri. Katire no thigaru muro na njiro rando. Rogo kau. Rogo kau. Rogo kau. Tondu ndukuhe solution. Gutire solution. It's just nugukira muthoni nigetha makionana na mundu ucio. Nigetha aruta wira ucio riu no make sure thauti yaku no miss of 10. Wega biũ. Ndugakirurume. Kururuma tondu uyu roka ni tondu gwaka nyumba ni ararurumirwo ni muka. Iyo ya thungu ri iyo ngukwiraga ya thungu acio na andu acio maragiria thungu cia kuruna kuu tondu maragirio muno na ni andu magikoragwo mekwo they are doing it. Yes. Athungu acio ni macokaga magakuria ka wi wika riu thina wao nuka ati ni marenda show kana ugo muraria thimu-ini no umariria wi akui ona no acio ni athuri maikitie miaka matari no ndungi marenda ati show ndanyita video call show riu no ameona riu wanyita nacio mbeca ikaura take tambura riu ukaigaga ati small god small god with a big god we ogoithie na koina na kohoya keri kamande either wa Cyprian. Yes. Ndio tarudi mwanere uraga. Either wa Cyprian. Ameniambia msalimie sana. Nimesalimika sana. Wenu ya investor ya munene. Andu aria othe maregire je kuria gwitagwo etagwo Juja mwana uriku etagwo Juja matu Matagi. Asa Matagi there is another name ya Juja ya mwana mundu twandikagira haha njuro wa Juja yo ni undu wa gatarasa ri tondu matiari na gatarasa ni ukurikana gatarasa kao ri andu aingi ni maregire migunda ya kuu kamande no wahota kugera gacira kau na ne kagira kona inyanya kana kenda utuku hatari mundu we wika no nginya wonererio no ne gacokiria magathondekirwo barabara ingi no tondu no nginya we wika we mwene we wika no nginya wonererio ri hagiaga mundu wa ukwira uka rori ciageraga mai-ini hona makagera mwena uriku mwena uria kamande to ne hota kugera hau ri murera darasa murera ni hau murera darasa yes ni reu darasa ri no amenya riu gatarasa kau kamande no we tu oikaine tu ona thuria kuma kamuhitukia muno na makenda kumunengera nginya muthigi wanyita riu kwi athuri aingi muno ni undu wa gatarasa kau wanyita maregire migunda ya kundu kuriku ya kundu mundu wagurite ke yaku mundu akirakira koria kamande no tuanana mundu ungijera kanyamu kau urendi atia drakendia matano kamande akamuria ati no we 250
akauga utio ndo ongerera reke ikinya matatu mundu na ndena ke no arauga ona ndi araga 250 reke gwethere ongi yes akurira muthenya ucio ngakwira ni ukuya 255 akauga akaucio niguo irakinyia ri iroko guo ndikaba tu nginengero tondu ni kuu ndirona ta ngaikara kamande akoya yes kamande na kibakiria makindu ika ithathatu wera ndaraca akamwe hoti ucio wothe he was buying cheaply yes tondu mundu renda ku dispose gake tondu menye barabara wakingiriro haha kimbori yes barabara yothe ni thina mutheri riu ndwena baita maingi no gitwikanirie mwana uri ungi ire barabara ya guthi Juja farm ire ya Juja farm kana utonyere ru ningi ire nge ya Kenyatta road utonyere ku yes very bad road no ni magicokire magithondekerwo bara wega tondu he ndi okire ndimenya kana itito wa mathondekagira kana ni mundu gwitwo Kabogo anga ni Kabogo na ndarikirie Kabogo amathondekagia waitito oka akimomore ya Kabogo akiambia yake nake agicururia tarikitie yes I'm telling you alikuwa ameniambia kusalimia sana na to madirikane ririo tugitereta nake ato madirikane andu njirigite gukua tugathie handu uria andu mahoyaga mundu kindu gitagwo lift waigua ni wagatukua na tondu no andu ega ri na ni arata kwa ihinda iraya ri ni mangenagia muno rĩu one nyina mburu wi haha nao meha thutha na ni tuguthie na tugakinya kuria tugwikaga atia tuguthiaga na twakinyite o tene we tondu function yake yo ya tene tugikinya o tene twakinya o tene ri ni twa gwitagwo gwikwo atia ni twakiheirwo gya kuria wanyita haria gatentini tukiheirwo gya kuria muthuri ucio ngwiciria wari thutha twari na kianga na igwire irio icio ciagira muno wanyita ore mundu tu innocent ri angigwa tu irio ni tweka atia ni twagira na ndegwo gwe ne kumenya akibarabaria tu irio twake na ihenya riu agicoka akongererwo agitana wanyita nigethe ke atia ongererwo tondu irio ciumaga ki ciumaga nyumba haria twari hatiari tino horo tire cia kwarwo ciumaga nyumba mukareherwo riu mundu thani yake mundu akareherwo thani yake no ore mundu cigeretwo ithecetwo na giciko riu gakinenge ukanengerwo uguo tukinengerwo ngibarabaria na ihenya gicoka akiuga eke atia ongererwo na nie horo cio nie na tukiunina no githira na tutinje tiranira atakire thina tondu ye ndinahuna na irio kore ndwiritwo ati ni thiru ukoria mundu hihi ni ndigaru ngiongererwo tunini which is of course very much okay yes but the wife did not take it well ndena kwira andu nigetha maikare makimenya ni atukoragwo nao toka uthi kumuthomera ya putirwo tutasi matho maragira ngari-ini yakwa ukaigua mukailuka nginya nani agikinya andu turenyira mburu tukona muthuri ucio niekire uru andu support muthuri ucio ndia musupport ro niekire uru ithu ke support muthuri because nietu I got to guthie tena no ri atu iro tunini na hona ri ndaragire kwa boko so ti mutumia wake niki kaidari amutumia kakire tu ora sabu kou aragie kumukoso tiniki yala ni kithia handu tuthie ni ngugethie njigwa ndina hona ukuraga kwaririo ngwamba kumuria te jetie irio ingi ndi atiriri kiro mawaciana ciake ona ti ogua we ciana ti mawaciana ciake we mwana wake Thikiririe the bone of contention yari simply atiriri we tondu nowe tu gatagati ka andu acio angi othe urire thani igiriri ukwendaga kumonia atia ukwendaga kumonia atia gutire mundu ungi ucokerithirie gutakiri ni ndagicokerithirie tondu waunire na thuria ciake cionia magicokerithia tondu ni maunire ora ni akinyira andu ngara mutumia ucio ni arauga wega amba ndamukuita ingia musapotire ukaigua hapo tumio cia kiuga ri oragia atiri man Saimo na nyina wa mburu ni giconoko tari andu aria mangikorwo hi horo cio ni mawonire ri na maumenya ri na ni maramenya ni ndi muthuri wo na githito maiga ndimuheaga irio na wone uraiga na Saimo mundu ona ni munoru gukira ukauga ni wai
we ndi kaundu kega aiko mwathie handu na mwaikara thina wina nyina wa ngariri oko nwenda gwitia thani ya keri consort ha consort ha na ni tana hona na ndane yakwa na twaheo mundu na tuwe ukungiragira irio we ti ndoke gamba hau we gamba tu nie ne ugendera kohe pouring wisdom to you. Wisdom ya consort ha. I'll ask for the second plate and more fruit from who? Acio marasavu magoka kuoya thani ndimorie na hihi no ko ni hagutigarite ndi kuma kamukimo kega ka nduma na ke uthia ku ati na kithiru atumia acio matiugire ma ngoragwo hikitio ni muthuri mukoroku taki na ndari na icio nawe na icio na acio because ni undu wa riri we uramakio acio mautigwo makiuga atia that exactly na wikiate kana atia uria mekuga wetithina wa na nikio ri wagirirwo nigetha we afange uria kuria thani ya keri we afange auge arerwa riwe akunengere afange uria kuria thani ya keri tiko eteria ku tari mukawa katari gwaku mucie atio ona mundu to makiuge magwa kwa mundu ari agira thaburia thani igire mani saimo wapuru no wega guo ndio mona le mutu kenaga na makora tare ko ingire no ajonora muno ni so no ka no ni te muhonu riu ajonora muno sonoka de muhonu mundu ena cire we menyerere ona gukira uguo mundu nyonaga ukiraga tondu guthie ukare laini wacoka riu ningi ugacoka ningi raini ringi kwi atumia marakaraga muno ni gucokera ona hindi amuthiete mukerwa ati hena raini yake ya irio mukerwa arume muikare mwona uyu na ringi ona arume merwa ati ona nio mekwamba gwika atia kwamba guserve ni kuri atumia by they don't get it then they feel moi guserve athuri yao mundu athia hange kuria kuhanga okay arora muthuri wake ria amenya hara ikarite okay amurehere riu ugacoka ugathii ukarugama haria ona no ukaga kuheherera kai ndio ikare the mafiu ma please labo laiko mo ono ko gorete mo kwaragia na mundu na withutha raini no yu wi mbere kono ni mukiwaine okay kafe okay sebia ai sebia oni kuri andu mari hara school fees na makainuka tene Timono uhingite thimu na kemana kiaritha nayo basa Timono uhingite thimu na kara kamuira ga kuguru tio zio aza tenera gene yesiam Francis Karuru Kogi Fava we mwega mawiko maku ni manene ma na nikio nie na nie gutura ngunenehagia yes it's a nice tune tuyoka ukihinga kindu kiragitwo tabarira ya homoka tondu riu ni ukiona guti undu ungikorwo wi mwega tocio gukigana kindu gitagwo utauku munene wa muthemba riu tocio meririria maitu makoragwo me manene muno makiria tondu meririria maitu ni ati hindi ria wi muharu meririria maku makoragwo meki ogie mbia wone kanyamu wone mbesha ehedera we down meririria makorogo me spirits ya kushokshia batere exactly ende oraigwa to hinyiririkite hendera oraikuigwa mwiri waku to tutuyete ukaigwa meririria maku makorogo me makuhona na nja icio ciothe kaingi na kaingi itikoragwo na andu aguku thi asa ikoragwo ciena mukombi we mwene Mwenyezi Mungu cio no ukoragwo na anja ya kila kindu thima ni twakeriria haho na ndagikwira andu nao ni magikorwo na anja ona makona kindu gitagwo matanaga kuri andu ari angi ni undu wa anja icio na hindi mwe rira ndathomaga the book of Genesis wihia gutonya thiini wa thi na mundu gwitwo Habili kuraga muru wa nyina ni Kaini kuraga muru wa nyina Habili rira oragirwo ri hau he handu hakoragwo hega muno
tondu ni gukiona hindi iria Haviri na mundu gwitwo Kaini marutire kindu gitagwo magongona. Haviri ndi achokire uyuini wake akioya kindu gitagwo ngoima ya mwiri wan no anyita akimeigirira ndara iguru agichinira mwene nyaga nake ari iguru akigwa muchingo mwega mutarariko mwega ndu ukiona agikinya handu nginya akiona mundu cio ogwetwa Haviri ndeka undu mwega nake Kaini mwena uria ungi kana Kaini nake mwena wa Hemeri engi nake hindi wang'ang'anite gwetha mbegu cia managu na kindu gitagwo mbera makorobia kindu gigwitwo thibinaji gatagati ka indo iria ingi nake agichimundia ona ukiamunga kamunga mucingo ndera ukuonia kaundu na tondu no gutwika gono muthi oro muthu no gutwika ona tareka yore na omondo ko emotu ete nginya waru azicina ene jacinaga ate mutale ko cionte to gwethi apatete ugikinyire ngai ikinyire ngai ngora mundu ni atukania muno tedirakire gai niakigeretie atika bangi agicina managu me maika maya acoka acina nginya njungwa na ndimu ciothe nieka atia niacina God rejected God rejected igongona ria Kaini na Kaini hindi ria rikirie ku understand ati igongona ria mundu gwitwo Haviri ni rietikirikari there is gutonywo the devil came na akimutonya thiini wake na akiona undu ria mwega ni kweheria u Haviri na akimuthinja amuthinjirio ku mugunda-ini akimuthinja Kaini was the first murderer thiini wa thi and when God came anyita nyamaceragira ngai oka riria okire ri Casually akiuria tondu ngai ni mumenyi wa maundu mothe Casually akiuria Kaini kimuria and where is your brother nake Kaini akimwicokeria akimwira I'm not my brother's keeper koke nduite mumurori niki kiuru ithu ukiona meaning mundu gwitwo Kaini ri Kaini ndi agite na kindu gietagwo usoefu wakumwonaga Mwenyezi Mungu anaona ni kama the aiko thitiguo ni tondu nionete ni ahandaga na igeka atia na ikamera thitiguo akona gugituka na gugika atia na gugikia no anyita akaga riu na karigwo the reason why no anyita God is demanding sacrifice na wenu orutete wira ucio wothe uyo usoevu tondu ni akiraga karigwo atiriri ngai aradimandi niki kwa nini anyita na ndikatari nginya na kuhaririria na kwenda kumenya atiri niki gituika giukenia ngai igongona riri ingeruta niki ingeruta nigetha giki atia kimukenie o irio kiria onire esiririe ni undu wa gukorwo atiriri ungiigwa ona miario yo ya Kaini hari ngai ri ni ukuona andu acio tiende ndari na guoya ndari na gwitigira in fact ona ongerora ona ko muthoni no atuthomere there is a conversation here how ya Kaini na ngai conversation hatari nginya handu ngai we mwenye ona no we ramu protect akamwira ona uri ugakuraga anyita tondu Kaini ni amwiri ru akimwira hatiri undu tanganja ru tono andekereria ri na no anjara ruri ri ingigatuika ni ndekatia ndoragwo na no anyikata anyita muthoni no ahona ni gatagati ka Genesis na Revelation no kwenda gukwira wiya wikiragira thi ikira Genesis 3 Genesis nyanao Kaini agatia akoraga muru wa nyina tathoma ni urona hau conversation tathoma hau kiambiriria 4 muhari wa 9 irauga atia Mwathani agikiuria Kaini atiri ati Mwathani akuria Kaini atia muru wa maituguo Haviri ni akumuria tondu ngai nake ri
ngoi ndoi ndamenyaga kuria habiri ari kuringana na andu amwe especially andu metagwo atheist na andu akiria amwe no yungi tuthie nake Kaini akimucokeria atiri nie ndioi kae ari nie menyagirira muru wa maitu no anyita ucio ru ungirora ri ungirora urari ni Ngai uraria nake na kuria muru already ni uria wekire ni amenya ni oi no tari ngurie tari we ona we ungituika ati ndo wakinya gwaku mucie uria jendani waku kamwandiki ke hari ona tuge no agucokeria ugu asa ndagijuria katikania kale ni utigire ndimurora Kaini athana ciro ni twaguka gusemakia nake athana mudio ni twame tunengerwo ukicokeria Ngai ati nake Mwathani akimuria atiri wikite uguo niki thank you no anyita wikite uguo niki no riu no nyende thonga na hau mbere kidogo tondu nona riu kiuria kiu na ajeo no anyita ni ajero na ni ariri ucoefu kuri andu ona muthi makoragwo mahana ta mamenyeranire na Ngai we mwene no anyita momombi they really don't care no anyita tondu ni hakinyira andu makiona tario meikagira maundu ona mangiurio kiuria ni Ngai no mamurie we we Ngai uriku yes conversation yao ya Kaini akirikia gwika tukurumo Mwathani eri watea kawora kuma haha 11 niho aramwira ni wanyitwo ni kirumi niho ndirenda hau ni wanyitwo ni kirumi ndugucoka kurima tiri uria wathamirie kanua wanyua thakame wathamirie kanua wanyua thakame ya muru wa maituguo iria we uitire warima gutire kindu kirikuraga tiri-ini ndukagia na uikaro ugutura ucangacangaga no na ururaga thi tambiriria gutara maundu macio wa mbere ndukarima na tiri ucio wathamirie kanua wanyua thakame ya your brother turi hingo gakwe maciaro wakere gutura ucangacangaga Kaini akira Mwathani atiri no ngwenda uigue ihera riu ni inene ndingirihota taigue nda ngurari na ucoefu ari muru neta sivo na mundu waitu igwa riu ni wanyingata kuma bururi-ini ona kuma hari we ndikagia na uikaro ni tondu riu gutura cangacangaga gutura njanga cangaga na njururaga thi na mundu uria kanyona ni akanjuraga no Ngai akimucokeria atiri igwa riu rigetha igue Ngai no amatha maingi aca tiguo mundu angigakuraga ukarihirio maita 7 taigue koguo Mwathani agikira Kaini ruri rwa gukania mundu o wothe uria watungana nake ndakamurage nake Kaini agikiehera hari Mwathani agithie gutura bururi wa Bururu mwena wa irathiro wa Edeni kihikania Kaini thoma ni ari nginya watoto awajuku koguo Kenya ino no kuri ciana cia ruciaro rwake ruri oku ruria rutamakagio rucokagio rukwenda na they really don't care anyita they really don't care tondu nwana ucoefu riu ucio ucio niguo watumire Kaini age kugia na kindu gitagwo gwicokera uria atiriri niki giki kiega ingitwarira Ngai we mwene ucio unyumbite ri niki giki kiega ingimunengera igongona riakwa ria ngatho ringikorwo riririku anyita athire kurogota managu na terere uyo na betari gwaku ngigwe hicia kuigici na mahuti na githiti baro reha akiri mahuti acina gataini nake rwamburu nyama ya Ngai rutara iguru o ni mahuti aracina naguo mucingore Mama tete werekeire na kuria Ngai no cio no muthio maracinira Ngai mahuti they are there they are there
we still got them. Yes. Aria mona atama kinyire, aria monaga hau mari tari o mekinyetie. They don't give a damn, they don't give a hoot. Yes. Yes. They are there. Leu Francis Neiga, we fafa we mwega. Fafa we mwega. No riu tia bege magea na gukorana kuriku. Kuguririo kou. Muthani no akeigua uhoro wa Kaini. That is Kain for you. And ona no ukire ukiuria ta koguo niguo aracokeria Ngai ri. To nginya gukorwo na tiga niko ingatirwo Adamu no ko matura mehithaga no haria hatari handike. Mbatura mehitha na ni waciari yake. Kaini gwiciari mundu muru proper. Kungigwa agicokeria Ngai uguo ri. Kana korwo ni ari na riri ni agire childhood trauma. Exercise. Childhood trauma. Tondu akora aciarirwo agikora ithe ni kuri marari mari. Ithe tiguo. Nake agituika murimi. No ni macoka makorio mukira uria ungi mugunda wa Edeni. We na matunda ma mithemba yothe na gutiri kindu gutari na njui cia thereraga anyita we ni kuri mararima no ni arona kuria akoria ithege kahikanini atiriri baba kuria niku biakora wali ko twatu thathiwe tetha nyukwa hau tamuria tigale matia make tamuria kuria niku tia kunjuria ni aigo ni ko kwari mangeikaraga kiiko mambu wala kaiga atiriri etagwo hawa we na githe dia kwiria ndugacoke kunjikwira ciana itiga kunjuria guo nake ithe akauga atiriri onoko no gukirakara ndukimwira ni waririe na nyoka mwana ucio angĩaga kũgĩa na trauma nĩkĩ aiguĩte nyina nĩ aririe na nyoka ngĩaria na nyoka warĩkũ mwana ucio angĩgĩa na trauma gĩa na caũndĩ ũrĩ trauma mũcemanio rĩu nĩ ũthire